Mathĩna ma ũrĩhi wa magoti kũrĩ Akenya matigũthiraga matĩra kuona rĩu me kona-inĩ njeke kuona minista wa kĩgĩna Henry Rotich kuma mwaka tũrorete wa kĩgĩna kambuni cia kũheana motungata ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca rĩu nĩ igũkorwo ikĩgomana na igoti rĩa mũigana wa gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Igoti rĩrĩ rĩkĩrĩgĩrĩrwo gũtitikithio Akenya. Ningĩ maguta ma kũruga marĩa mathondekeirwo nja ya bũrũri nĩ magathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Manufacturers of these products, I have increased the rate of import duty from 25% to 35% on some paper and paperboard produced in the region. Mr. Speaker, our textile and footwear sector are closing down due to increased unfair competition from cheap imported textile and footwear, as well as second-hand clothing and footwear. Arĩa nao marutaga biacara cia ũkui matinerica gĩterenge-inĩ gĩkĩ kuona ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ iria injini ciacio ikĩrĩtie ithimi cia 2500 cc nginya cc 3000 nĩ igathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. To ensure progressivity, which is a cardinal principle of taxation, I propose to increase excise duty from 20% to 30% on private passenger motor vehicles whose engine capacity exceeds 2,500 cc for diesel and 300,000 cc for petrol-powered vehicles. Ningĩ ahũthĩri a motungata ma kĩmbeca arĩa marĩkoragwo magĩtũma kana kwamũkĩra mũigana wa ciringi nuthu mirioni kũgerera bengi kana njĩra ingĩ cia kĩmbeca rĩu marĩbataranagia kũrĩha igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 0.05 harĩ igana. For the government to get a fair share of revenue from these financial activities and to finance critical government programs, I propose to introduce a Robin Hood tax of 0.05% of any amount of 500,000 shillings or more transferred through banks and other financial institutions. In addition, I have increased excise duty fee charged on money transfer services by cellular phone service providers from 10% to 12%. Angĩ mahutĩtio nĩ magoti maya merũ nĩ hamwe na arĩa mĩcara yao ĩkinyĩtie mũigana wa ciringi 750 magĩbatarania kũrĩha igoti rĩa 35 harĩ igana. Gũkũ nao ahũri biacara nini magĩbatarania kũrĩha igoti rĩa 15 harĩ igana rĩrĩa megwetha marũa ma kũhũra biacara. Ona kũrĩ ũguo imwe cia honge iria irũmbũĩtio nĩ bajeti ĩno nĩ hamwe na athondeki a irio cia ng'ombe arĩa mathengeirio igoti rĩa indo iria ibataranagia ũthondeki-inĩ ũcio. While animal feeds are exempt from VAT, some of the raw materials used in their manufacture are taxable. This treatment has led to high prices of animal feeds. Thus, to make animal feed affordable to farmers and attract more manufacturers to invest in the sector, I propose to exempt these raw materials from VAT. Igoti rĩa ũthondeki wa ndawa cia ũrĩmi onarĩo nĩ rĩgũithĩtio hamwe na icunjĩ iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa kompiuta rĩu itirĩkoragwo nacio ikĩrĩhĩrwo igoti. In order to further promote the penetration of ICT in our economy, I propose to further exempt from VAT parts imported or purchased locally for the assembly of computers. Oho igoti rĩrĩa rĩrĩhagio ũthondeki-inĩ wa mariko matheru nĩ rĩeheretio na nĩguo kũhũra njeki rũhonge rwa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ. Gũkũ thirikari ĩkĩgathĩkĩra igoti indo cia cuma mũthemba wa iron na steel kuma nja ya bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Rĩu ndurumeni nene nĩ kuona ũrĩa Akenya megũthuna moko na nĩguo kũgomana na magoti maya merũ. Ministry ya kĩgĩna ĩgĩtanya kũngania igoti rĩa mũigana wa ciringi tririoni 1.9. Mũigai wa Gathũngo, mũtambũrũko wa mohoro.